Na mwiroreri ngakunyita ugeni na ikereka ria keri na ria muthia tabarira ni mathaga maitu na muthenya wa umuthi ithaga ritu ni Joseph Kamau Njoroge ni umwe wa aria mateithiriirie guthaitira mutitu wa Karura na tutanaikiria wakorwo watuhutiria ni warara na ni gwakia riu ni urairio gita andu nake Professor Mutigaire wa Ngari wa Maathai ni arare ni okana arutwo a university kuma kuria KU na kuma kuria mwena wa Nairobi University agiokana andu acio ri ni ambite agathie kwi PPO wa Nairobi na akamwira akamuhe report ati ni agoka kuhanda miti riu naguo tondu thirikari ndendaga kuhandwo miti ri nigetha andu aria magurite mugundo na mahetwo ginya mataitu matikone tari kuhenio mahenirio ri thigari ciothe ni cietirwo na ikithiurukia mutitu wothe Wangari ni agiukire na ageria kuingira hakiaga njira haga njira ri ni acokire agicoka na tukihariria muthenya ungi ningi ucio ni warema ni undu woria kwari tight ahariria muthenya ungi wa Wednesday ni okira agikura no guo kuhana akinjuria tugika atia ngimwira uria tugwika ni tondu ni ndi muikari wa guku ni njui handu he mugogo twari nie na muthuri ungi witagwo Michael Wachira na ni hake na assistant wa Wangari wa Maathai witagwo John Makanga Wangari ho riu hindi ona ndimunyitite riu uguo ni undu ndagakigwe tugikira mutitu na ndari yari handu ha uguo haho mutitu thiini mutitu thiini he handu hari riu handu hau ri tugithie na tukihanda miti twahanda miti ri riu thigari ciacokire kurealize ni tuingirire mwithiini ni twithiini na twahanda miti guguthie atia na kawaita security guards me haria na police yothe ni mathiurukire mutitu entrance yothe kuria guothe tungingirira riu thigari ciokire ri ni ciakorire ni tuhandire miti na magikinyita Wangari ikimuikia Ngari no ithuĩ tutiakinyitirwo ni agikuirwo agikuandikio uria magithire ni acokire agikirekio riu acoka agikirekio ri ni gwathire ningi tukimakora riu hindi ingi riu kwari kindu mweri 7 tutigutiga mweri wa 10 twamakora riu twathire turi aingi muno ginya kaucia security guards acio makiura riu mora ri ni twahotire kuhanda miti na twahanda miti riu tugikora ginya maobici amwe makihura obici mwaki na andu makua ginya mabati macio mothe na ugwatuka gutire ginya obici gutire ngari gutire ki riu hindi acio mora kuma hindi matiacokire hindi riu tugituikanirie turi andu akuhanda miti na riu twatutambiria kuhanda miti ri ni tondu wakirio chairman wa gicagire administration ni ndwo ingase muno riu na andu agicagi amwe ni mambirie otoria gwaturaga ngati ni mambirie kuingiria heho gutuka mundu uri nyitwa ukunyitwa kihanda miti kuria ni ekuona ni ngitwo obici hindi obici citu ciari Karioko ngiro dikana coke guthie kuhanda miti ku riu ithuĩ ni twathire na mbere kuhanda miti na miti yo twina yo thaici ni tere urona ku iri urona kuria no yaturwo mbao riu thaici tukakungwira miaka 20 kuma hindi twahandire miti mweri 7 wa 10 ungiurio ni mundu utaririe Mutigaire Professor wa Ngari wa Maathai ahanaga atia ihinda riria wamumenyirie ungiuga atia ni mutumia wari mugi muno ni mutumia njamba tondu ndari guoya oiga ni undu ona hatari atia kana atia ona andu manginyiha no nginya tungiaingirire mutitu na oigaga Jumatano no nginya tuingire mutitu uguo ni ndonire ni mundu korwo kwahinga andu ta 10 mahana ta Wangari wa Maathai bururi witu no wagire tondu ni agitagira muno indo cia muingi tondu ni gukiona ona nginya kiwanja giki kia Jivaji Garden kingiathire Uhuru Park nayo ni ngiathire niu ne juhudi ciake ciari njaga muno hihi we hindi no wathie kurora mutitu niki kurathie na mbere muri nangi mwathie mwakora ni mbaũ iraturwo miti nite mangitwo ri wagire gwiciria witikire wira ucio waheagwo niki ukiona ni ukuga mbu ni ndeciria ngiona atiriri ingĩtukania ndĩrarangira mutitu ucio ri na ni niĩ ndĩrarugamirira andu aya gicagire ngutuika ta ndĩranyitanĩra na andu arĩa moyaga indo cia thirikari kĩa hinya kana cia raia kĩa hinya ni niĩ ndĩrarugamirira na ni uru muno kwa ihinda rĩrĩ no mũkuruhanagia ũhoro wĩgiĩ kũramata mũtitũ wa Karura ona ngwĩciria tũkuruhanagia muno tondu ona twathire tũkĩmunyaka tukĩgĩa na former ambassador wa Britain etagwo Alice Makea muthuri wake ari barothi wa America
magituanira undu wa kuiriga mutitu uyu wothe na security fence ati riu gutire mundu ungitonya mutitu wayo ni gukugutha tondu mutitu ucio ni wakoragwo uikara mikora kanja kazi manyitagwo marehwo mutitu ucio andu aria igua matangathagwo ni ta inyui andu akameme ati ni morire ng'ania wa ng'ania orire marehagwo mutitu uyu magatiga macurio na mikanda na kana angi magatigwo makadampo magatigwo kuu aya okorwo ni andu akenda gutuhura ta kugicagi toi moimaga ku matukora kindu ta thaa 4 cia utuku magatuhura no ru kuma mutitu ucio wairigwo gutire tutiona maundu ta macio furthermore Professor Karanja ni mafomire kindu gitagwo Friends of Karura makinyitana na KFS Karura Forest mutitu ukihana ta wathondekwo tari kundu kuri ukaga tourist riu so far ni tukenete muno ni mutitu uyu ukoragwo tondu tourist acio mokaga gucera mutitu ucio ri gicagi kiu kia jikaraga ni kiingiragia milioni 1.5 o mweri kuringana na andu amarutaga tondu kwina scouts marutaga wira ku amwe mishare ria marihagwo na casual laborers riu na groups iria ikoragwo cia mutitu mbeca iria marihagwo furthermore ni makoragwo mena bursary school bursary cia secondary ni maheaga mwana kindu ta 25 mwana uria mundu uria perform wega mwana uria perform wega riu angithii uguo na mbere ni mathia nake kinya form 4 so tukona ni uratuteithia in another case andu aguku tondu matingikota kwa afford na gas iria ikirugaga thiku ici ri mutitu ni maheagwo rita rimwe guthie kunangu o kwa wiki rita rimwe munaga ire kugutema miti utitemagwo miti ni nguita iria ingigwa urukurua mandu wamenya muti ungi makahonge kangi manikagwaga thi riu kagwa thi ri icio nicio andu mathia kurogota na taru mena undu marekaga wa gukura miti ino itagwo mubuca uyu ni wona wanene hari no ri rona ugitwa mubage ri ni uthiaga ukahumba muti uria wahandwo iguru tondu andu a Friends of Karura aya ri ni matuikira kuhandaga miti riu group icio raigwa cirithia kuruta wira ku ihandaga miti ku na ikarimira na muthenya mundu ni aheagwo kindu cingi 620 so riu ino ni gucimba macimbaga na makaruta nginya na meri neria nao makaruta nginya na meri kara kathie riu kuhana ta gekumira ri gagacinwo na dawa ka Gramazone kana dawa ya kumia ria na koguo ni kuga korwo ni wetikirire mutitu temangwo hindi yo waheagwo wira wa kurangira ciringi ici milioni 1.5 ira ingira mishahara ya guteithia andu mbeca ici ironeka cia guteithia ciana igathoma itingionekire wiguaga atia riu ni njiguaga ari uru muno tondu riri twega kwiyenda we wiki wigune we wiki no hindi aturagunwo kuri andu aingiri mutongoria mwega na wendete Ngai na akenda ruriri ucio niwe tungienda hihi rwaririkanwo ni mundu agakana gikundi kana itura hihi kana ona mutitu wa Karura gaguhe kindu ni undu wa itemi riria wanyiti ona ndude hago ona thigo kwigikinya gutiri mundu wananjita thigo kungaria gwake aca ni atia wirerireria hihi muji wa Huruma ungienda ugikinya Ngai akuhe matuko maingi ugikinya kwehera ungienda hihi gukorwo kwa in fact riu reke tuge kuria twariri kwari Misiri no riu kuria turorete Kanani tondu hena andu mokite metagwa Kisip acio mokire last year 2017 February kindu 21 magituoya maritwa maitu mothe magicoka makiandika maritwa ma nyumba ciothe magicoka magituhura mbica o mundu yake na magituoya mundu gakadi gakuonania ati proof yaku gate hau ni haku tondu ni gia kanju riu ni undu uria nyumba inyitanite muno ri gwituka tutingihota kuona title ya mundu o mundu individual title riu no tuonie title ya andu othe ni weretwo community title tukire tumieterere mieri 3 so riu niyo twetereire after twa mieri 3 andu acio Kisip ni meciragia ku upgrade gicagi riu mecira ku upgrade gicagi ri thie tugwakirwo nyumba ihana atia kana hi ni group ya muthemba muna icirie hi gwitwakira tutiwe kana no imwe ya maundu maria president aroiga gwaka nyumba icio raigwa ikirwo no kuiturio party imwe ya icio na tondu mathane mathiete muno tukirora uhoro wa icagi ici wakorwo kigweta na kuri na icagi ingita Mathare na Kibira na ni icagi cikoragwo na andu ingi na ikoragwo itiganeirio hihi kuringana nawe ta mundu mutongoria wa gicagi kimwe ge icagi ici ni atia kwagire gwikwo niguo gutigirira ona andu maikaraga icagi-ini ici ni mamukira motungata ma thirikari uria kwagiriire riciaru meciritie ri tondu uguo ona nyumba itumanite ri ni riciria riega korwo mundu aheo rumu ciake ta 4 ri mundu agaikara rumu temwe ri rumu 3 ri ugakorwo ni orionaga kanyamu ga kuria na kanyamu karia thirikari ingienda tondu nginya ukirihagire
igakorwo ijire ĩmwe ya income. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa wanyitire na Ngai akũhe matukũ maingĩ wone maciaro ma wĩra waku. Na mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wakĩiguĩra to nginyagia ũkorwo ũkĩyahĩra nda yaku wĩcirie ũndũ warĩ angĩ. Ũguo nĩguo watũmire Joseph Kamau Njoroge akorwo akĩrega gwĩtĩkĩra gũikio mũhuko nĩ itonga, no agĩtĩkĩra kũrũgama na mũtitũ wa Karura nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri nĩ wagunĩka na gĩthaka kĩu. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, na hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ. Raria thayũ.